kameme kaukamuigi tugithathaura magatheti thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 11 mweri-inĩ wa gatandatũ tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere na maũndũ maingĩ o ta ũrĩa ũngĩkorwo wĩhokete haha nĩ maũndũ megiĩ mwanake ũyũ wĩtagwo Onjwang nĩ mwanake ũrĩa wanyitirwo nĩ borithi arutĩtwo kũrĩa kwao mwena wa Homa Bay agĩcoka gũtuĩka o mũthenya ũcio anyitirwo noguo acokire kũragwo mbere nĩ tũrahenagio maheni maingĩ tũkerwo atĩ nĩ kwĩgũthithĩtie mũtwe rũthingo-inĩ nginya gũkua no rĩu ũthuthuria wa postmortem nĩ ũrutĩte nganja ciothe ũkonania gĩkĩ kĩarĩ kĩũndũ kĩabangĩtwo gĩa gũtigĩrĩra atĩ mwanake ũyũ nĩ oragwo ngathĩti ya The Standard ĩroiga tortured strangled atĩ Onjwang ahahamirwo agĩcoka akinyamario na agĩcoka gũitwo ũguo marĩa mothe borithi makoretwo magĩtwĩra ũhoro wa kwĩringithia mũtwe thero-inĩ macio nĩ maheni magĩtwara Onjwang kũrĩa mwena wa Bagathi tondũ nĩ acokete gũteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Bagathi aya mamũtwaraga nĩgetha mahithanie maũndũ marĩa mekĩte maũndũ ma njũragano na mamũteng'eretie Bagathi already marĩkĩtie kũmũrĩkĩria nĩ mamenyaga nĩ mamũrĩkĩirie nĩ mamenya nĩ mamũragĩte mbara ĩrĩa mamũtũngĩtie na menya marĩ kũrĩa mamũtũngĩtie nĩ mamenyaga mũndũ ũyũ ndarĩ ho mathiaga Bagathi nĩgetha mone rũgano rwa kwĩrana atĩ mũndũ ũyũ nĩ mageretie kũmũtangĩkĩra nĩ mageretie kũmũtwara thibitarĩ ona thibitarĩ wa Bagathi ndwamũrorire maita merĩ thibitarĩ wamũrorire rita rĩmwe ũkiuga mũndũ ũyũ nĩ ahurũkĩte ũyũ nĩ akuĩte oho nĩ kũroneka aya manyitĩte Onjwang makĩmũruta o Homa Bay kũmũrehe gũkũ Nairobi mamwĩkĩte maũndũ maya mothe kana mamũgĩrĩte mena itanya rĩmwe tu na itanya nĩ rĩroneka rĩarĩ rĩa kũmũraga maũndũ macio mothe nĩ maratario nĩ ngathĩti ici cia ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya The Nation noguo ĩratarĩria roiga police cover up maũndũ maya ma maheni ma borithi na kwenda kũhithĩrĩra ndeto ĩno ya njũragano ngathĩti ĩna rũgano tofauti no ngathĩti ya People Daily na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũmire ngathĩti ya People Daily yoneka rũgano rũrũ karĩ ruo rũnene gũkĩra rũgano rwa Onjwang ngathĩti ĩno roiga atĩ how Gen Z could be kingmakers in 2027 atĩ Gen Z nĩ maroneka nĩo mena bũngũro cia thingira wa iregi mwaka-inĩ wa 2027 ũingĩ wao nĩ kuga mena ũingĩ wa kura na ũingĩ wa Gen Z nĩ kĩũndũ kĩronania atĩ mena ũhoti wa gũkana gĩtuithania gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no twambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard rũgano rũrũ rwa kĩeha mũno rwa Onjwang rĩu riboti ya ũthuthuria wa autopsy mwĩrĩ-inĩ wa Onjwang nĩyonanĩtie maheni marĩa marageragia kũhenio mũingĩ nĩ borithi ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ gĩake na maũndũ haha makoneka wega ũndũ ũyũ nĩ ũronania borithi marageragia kũhorania na kũhithania ndeto ici nĩgetha ndeto ĩno ya njũragano gũcoka gũtuĩka nĩ yateanĩrio riboti ĩyo nĩyonanĩtie Onjwang ambire kũnyamario na akĩnyamario na njĩra nene mũno na agĩcoka agĩitwo na mandagĩtarĩ marĩa marekĩte ũthuthuria ũyũ nĩ maroiga aca ici ti nguraro cia mũndũ kwĩkĩra ta ũrĩa borithi marahenagia mũingĩ borithi maroigaga atĩ ici nĩ nguraro cia kwĩkĩra atĩ tondũ Onjwang etherwo nĩ agũthithĩtie mũtwe rũthingo nginya gũkua no aya marĩgĩtarĩ makoiga macio nĩ maheni matheri ici ti nguraro mũndũ angĩhota kwĩkĩra ici nĩ nguraro ironeka nĩ nguraro cia gwĩkĩrwo na mũno nguraro cia kũnyamario mũno haha nĩ haroneka wega atĩ Onjwang nĩ kũragwo oragirwo na oragirwo nĩ mũndũ wabangĩte kũmũraga maya ti maũndũ mekĩkĩte kĩmahĩtia mũndũ ũrĩa wekĩte maũndũ maya ekaga nĩgetha amũrĩkĩrie nĩgetha atigĩrĩre mũndũ ũyũ nĩ akua na akua ũthuthuria ũyũ nĩ ũrahithũranĩtie nguraro mwĩrĩ wake wothe gũtirĩ handũ atarĩ na nguraro kuma nda nginya magũrũ na mũtwe gũkũ guothe nĩ kũndũ kũroneka kwĩna nguraro Onjwang anyitirwo nĩ borithi mũthenya wa Jumamothi thaa 7:30 cia mĩaraho akĩrutwo kwao kũndũ gwĩtagwo Kakoth Village Kokwanyo location kũrĩa Kabodo Kasipul constituency nĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay kũracoka ngathĩti nĩ gatarĩria atĩ borithi aya mathiĩte kũmũnyita makorire bamĩrĩ ĩno ĩikarĩte thĩ kĩrĩa ranji Onjwang nĩguo acokire kwĩrwo aige thani yake irio thĩ agĩcoka akĩrwo atĩ he mwena nĩ arumĩte na agĩcoka agĩkĩrwo mabengo agĩthio nake mũthenya ũcio ndwatukire mũthenya ũcio noguo korwo acoka kuonekana Onjwang okire arehetwo Nairobi na agĩcoka kũragwo na maũndũ maya magagĩtarĩrio na njĩra ndikĩru mwaria wa borithi wĩtagwo mũciri nyaga nĩ aroigĩte atĩ Onjwang akuire nĩ ũndũ wa kwĩgũthithia mũtwe rũthingo-inĩ rwa thero no pathologist mũthuthuria wĩtagwo Bernard Media nĩ orekete ũthuthuria ũyũ menangĩ akoiga macio nĩ maheni na akoiga mwanake ũyũ nĩ kũragwo aroragĩtwo na akoneka aroragĩtwo na njĩra ya kũnyamario na agacoka agaitwo na Media akoiga atĩ Onjwang ararĩ na ndikĩro na nguraro ndikĩru ici nĩ nguraro mũndũ atangĩhota kwĩkĩra no borithi makĩhenania maheni maya mao mothe no marathiaga ũguo magakinya handũ makehĩngĩca tondũ nake Inspector General wa borithi
borithi Douglas Kanja aroigaga ati Onjwang aikirio thero ateko kana akorirwo thero ateko igwa na ati akorirwo thero ateko igwa hindi ria borithi mathiururukaga muriongo na inspection ya kawaida. Murata makwe wa Onjwang we ni aroiga ati Onjwang ni amuhurire thimu muthenya uyu anyitirwo muthenya wa Jumamothi utuku kindu thaa 3 na ndagika 48 na aroiga ni amuhurire thimu. Ino ni thimu ikoretwo igithiururuka nenda-ini na koiga ati Onjwang amuhurire thimu o hindi tu akoretwo akinyio Central Police Station guku Nyairobi. Onjwang thimu-ini ino ni araigwika mundu wina guoya na akaigwika na mundu wina kinaino na akaigwika akiuria murata uyu wake kana gwikio thero ni agutobora aroragia ni gukorwo ndi handu itangiona uru ndaikio thero. Murata uyu wake ni araigwika akigeria kumumiriria na akera Onjwang we eyumiririe ati ni agutobora na murata uyu wake akamwira ati ona keneketio thero kuria industrial area na koiga industrial area ni imwe ya njera iria njuru muno guku Nyairobi na agacoka akera Onjwang agiko we ni atoborire na akiuma kuria industrial area ona akenia kuma Central guku Nyairobi. Kumbe Onjwang athiaga kung'ewo o toria etigagira tondu giki ni kiundu kinatuonia maundu mavagitwo ma gutigirira mundu uyu ni akua. Murata uyu wake thutha wa kwaria na thimu ni acokire agithie Central Police Station na athie ni acokire kugirio kumuona biu koguo na murata uyu wake athie Central ndahotire kumuona na mundu uyu ni aroiga ona akiuma Central na imire thaa 5 tigaritie ndagika 25 Onjwang ona gunyitwo gwake giki ti kiundu gekiritwo biuririkane mundu anyitwo agikio thero ni ambaga gwikirwo hande ha occurrence book akandikwo ni amukirwo kana ni ikio thero na akiuma thaa 5 tigitie ndagika 25 Onjwang maundu make ma kunyitwo matiakiritwo thiini wa OB no ningi mathie borithi oro ino ya Central muthenya uyu ungi muthenya wa Sunday kiroko na moiga no nginya monio OB OCS ndio niguo acokire kuga ati Onjwang ni mani amukiritwo thero ati na amukiritwo muthenya wa Jumamothi thaa 3 na ndagika 5 no waigua murata uyu wake aroiga akiuma Jumamothi thaa 5 tigatie ndagika 25 giki ti kiundu kiari ho no ningi macoka muthenya wa Sunday makero ni OCS ati amukiritwo Jumamothi thaa 3 na ndagika 5 maya ni maundu marathi uguo makaga kuingirana no ringi undu uria urathi nambe na kuonania ihingica na maheni ma borithi ndumiriri ya borithi ya muthenya wa Jumatatu ino niyo arutitwo ni Inspector General wa borithi nayo nioigaga ati Onjwang handu ndumiriri ino ya OCS wa kuria Central ati Onjwang amukiritwo thero-ini ino kana borithi-ini ino thaa 3 na ndagika 35 ihingica ici ciothe ni maundu maronania maheni matheri na kwenda kuhithirira ndeto cia maundu maria haca mekikire. Ona ithe wa Onjwang akinya ni acokire gukirwo mwana wake ni mukuo nerwo mwana wake ni mukuo erirwo ati mwiri wigitwo mochari ho thibitari ya Bagathi na mathie Bagathi thibitari ino ekiuga ndire na mwiri ucio no thibitari ino igicoka gwitikira ekiuga ati nima Onjwang ni aratwaritwo guku no thibitari igicoka kuruta ndumiriri ikoiga ati agikinyio tayari ndari ho akinyirio ari mukuo no makoiga mochari ya otio yari na mwiri uyo. Opio ithe wa Onjwang acokire gukorwo akimenya thutha-ini ati mwiri ndwari Bagathi mwiri wari City Mochari na record cia borithi naho hau ikoiga ati iria cia mochari ikoiga ati akuire ni undu wa kindu maretaga sudden death kana ati no gukira akirire kana agikua oro rimwe. Ithe wa Onjwang ona mwiri uyu wa mwana wake hau niho acokire kumenya borithi maramwira maundu makoretwo me ma maheni tondu uthio wake wothe wari muibu uthio wothe ni waibite kuonania ati ni ahuritwo uru muno na ni kuroneka ahuritwo na kindu kiritu kindi gutuhu kindu ta cuma mutwe na agacoka akahurwo uthio na njira nene muno. Mwiri uyu ni waiyurite thakame na thakame ino nionekaga bado ikiuma kanua na ikoima maitho na ikoima maniuru. Nguraro ici ni cionanagia mundu watungitio bara ya kiurago na mundu oragitwo gikuo kiari kiaruo runene muno na gikuo kia minyamariko ahuritwo nginya maitho makana kamegutothoka. Ithe wa Onjwang aroiga ati na gikire kiundu aroiga ena maithori ati ona korone ki murio wake ndabatie gukorwo agikwa maundu maya ma unyamu ndabatie gukorwo akiuragwo na njira teno riu Opio ni aroiga uyu ni ithe wa Onjwang wetagwo Opio ni aroiga DIG wetagwo Eliud Langat ni abatie gukorwo akimuhe anja. Opio ni aroiga ati abithaa aria marutire murio wake kuri mwena wa Homa Bay ni moigite ni gutuma matumitwo ni Deputy Inspector General wa borithi wetagwo Langat ati niwe wamatumite nigetha manyite mwana wake na Opio aroiga ati uyu Langat no abatie gukorwo akimwira gitumi kia mwana wake kuragwo na to kuragwo akoragwo na maundu mahana ma unyamu akoragwo ta nyamu ya githaka oro uguo. Ni aroiga ena ruo rwa maheni maria aracoka kumenya ni maheni ma borithi na koiga uria ritwa ati mwana wake ati ni kuguthithia eguthithitie mutwe ruthingo na koria nginyagia nguraro ndikiru
cia maru tondu ni mundu ahuritwo nginya maguru akahurwo maru akoria nginya nguraro ici ciokite ni undu wa kwiguthithia ruthingo na ni aroneka ni kuhurwo ahuritwo maguru riboti cia maru ni iroiga ati Onjwang akinyirwo Central Police Station thaa 3 cia utuku no booking yake yacokire gwikirwo ibuku-ini ria OB thaa 7 akinyirwo thaa 3 booking ya OB yacokire kwandikwo thaa 7 muthenya wa Sunday guyoka gukia ni kuroneka kuigwo na kunyamario na maundu maria macokire gwikika maundu maya mekekire gatagati ga thaa ici 3 cia utuku na thaa 7 cia utuku na Onjwang acokire gutwarwo mochari ya City thaa 9 itigarite ndagika 16 hindi ni gukia kurake thaa 9 itigarite ndagika 16 niguo mwiri wake watwarwo City mochari na haha ni handu haroneka wega tondu OB ya mochari onayo ni andikite mathaa maria amukirwo kana mwiri wake wamukirirwo ihinda-ini riu President William Ruto na Minister wake wa Interior Kipchumba Murkomen makirite kindeto ici ciothe ona ndeto hiriria ciumirite cia kuga ati Onjwang ni kuragwo oragirwo na oragirwo ni aria mamunyitite aria gucokete kumbuka gutari nganja ati ni abitha a borithi Raila Odinga meno igite gukorwo gugiko thuthuria no nake mugambo wake okoneka ni mugambo mumocuoro uguo no akoiga kiundu giki ni kibatie gukorwo gigithuthurio ngatheti una gatariria kwina marakara na mathuguta ma muingi ni undu wa ndeto eno no na gutari uguo president ndari arona ona ndagika orone mwetu ya kiuga kimwe tukegie maundu maya majuragano na president akirite o hindi ria thirikari yake ikoretwo ina record njuru muno ni gukoretwo na maundu majuragano ni gukoretwo na maundu mathiete nambe na kwihiriria maundu ma unyitani wa migwate no na gutari uguo president ndari arona ihinda ria kwariria ndeto eno report ikiuma ati Onjwang kuragwo aroragitwo gatheti na gatariria na aroragitwo akiri moko-ini ma borithi president arari mucemanio na atongoria 600 a kanitha wa AIPCA ni kanitha ukiri murikiru muno gicigo-ini kia Mount Kenya na mucemanio uyu urari kuria thingira-ini wa iregi president arageria gucemania na atongoria ya kidini akigeria gucokia uga wake gicigo-ini kia Mount Kenya kuhitukira makanitha ukuririkana makanitha mari mabata muno hari campaign cia mwaka wa 2022 cia president William Ruto koguo ni akoretwo agicemania na atongoria agi kanitha na no akoretwo agicemania na aini gicigo-ini kia Mount Kenya akigeria kuona kana ni akuhuthira kanitha na maundu maya ma aini nigetha korwo agicokia ngumo yake iria yurite gicigo-ini kia Mount Kenya koguo maundu maya makiumira ati Onjwang ni kuragwo oragirwo ni abitha a borithi president aracemanitie na atongoria 600 a kanitha uyu wa AIPCA ni kuragiregereirwo kana gugeciriririo ati maundu maya kana riboti ino ima ati Onjwang ni kuragwo aroragitwo na akoragwo ni borithi ni kuregereirwo ati president ni kuya kanya gaka agwete ndeto eno na hihi agwete kaundu oige Kihoto ni gigukorwo gikinyirika nigetha ndeto ici icoke gutuika ati ni cioiburanio no aca uhoro wa Onjwang ndunoneka uri uhoro wa bata hari president William Ruto ono horo uyu ndana ugweta undu wa bata ni kuroneka ona ri campaign tondu president arabiriirie tu gutharikira thu ciake cia giciaca akiugaga andu aria angi marang'ethanira nao giciaca-ini ni andu a kabira ndanaria ona kaundu kamwe kegie maundu maya megie kuragwo kwa Onjwang oho riboti ikiuma ati Onjwang ndigukua kuire moko-ini ma borithi no ni riboti iria yokite mbere ya uthuthuria wa postmortem president ona hindi iyo ari na mucemanio na aini akuma gicigo-ini kia Mount Kenya aini aya Mount Kenya ni mahetwo wira na meritwo mathiururuke gicigo giothe kia Mount Kenya makigathagiriria president na aini ni merite president ati ni megutigirira Mount Kenya yothe ni acoka mwena-ini wake aini ni mahetwo wira na ni ukomona icagi-ini magiuka kumagaria na kugathiriria president nigetha muikari wa Mount Kenya acoke mwena-ini wa president William Ruto o ringi ihinda-ini riu president ona kugweta kaundu kamwe kegie gikuo giki kia Onjwang muthenya ucio ndagwetire kiundu giki no kire acokerire muthenya wa ira Raila we ni ararutite ndumiriri yake akoiga gwika uthuthuria na agacoka akoiga ni batie gukorwo gukimenyeka wega no arutite order ati Onjwang arutwo kuma kuria kwa Homa Bay ari ho Nairobi nigetha acoke oragwo na Raila haha akoneka atekwenda kugweta ritwa riragwetwo ritwa riri ria DIG uyu witagwo Lang'at Raila akiruta ndumiriri yake ndanenda kugweta ritwa riu na maundu maya mothe ni maundu mararikirio ni ngatheti ino ya The Standard githina mbere na madame gatheti no tugitigana maundu macio ma Onjwang ni ukuririkana president William Ruto akiuga ati deals cia ndani ni cia kanjo president nigite kaundu gaka na president yigite uguo ati deals cia ndani ciothe ni cia kanjo gaka ni kaundu agwetete meri na mehituku no githikiririe deal imwe itiri cia kanjo na ndeto ici itoire ihithitwo o tiga tu iracokire kumbuka kuria igoti-ini attorney general Dokazo Duone arari kuria igoti-ini na guku ni kwa aracokire gwitikira aroiga deal imwe ya ndani ya ciringi bilioni 95 ino ni deal ya utambia wa thitima ati
atä ndiri yo ndä rä yakanjwo president agwetete mä eri ĩnana mĩhĩtũku akiuga ndiri ciothe cia ndani nĩ ciakanjwo itirĩ ciakanjwo ndeto ici iracokire kumbũka kũrĩa igoti-inĩ ũyũ attorney general nĩ arorĩtio nĩkĩ ndiri citarĩ ciakanjwo aroiga ĩhĩ no gũkanja marakanja ũguo nĩ ta ndiri cirakanjwo o kamũhari o mũthenya kamũhari hihi nĩguo waigua atĩ nĩ mĩeri ĩnana ĩhĩtũkĩte no ndiri ĩno yothe ndĩrĩ ĩrakanjĩka ona maraiga matikũhota gũkanja tondũ rũhonge rũu rwa ũtambia wa thitima rũhonge rwa Kentraco nĩ rũroiga atĩ rũheo thikũ ingĩ 30 nĩgetha rũkanje ndiri kana rũrĩkie gũkanja ndiri ici ciothe ciĩgiĩ ũhĩndĩ wa ndani LSK nĩyo ĩthiĩte igoti-inĩ na LSK ĩthiĩte igoti-inĩ gũkĩrĩra ndiri cia ndani ũndũ ũmwe na Kentraco na ndiri ĩno yarĩ ya gũtambia kana gwĩkĩra waya kilomita 422 cia ũtambia wa thitima na no gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ megwaka substations igĩrĩ na nĩ megwĩkĩrwo makineo wĩra ũyũ wa ũtambia wa thitima bũrũri-inĩ wa Kenya kahinda-inĩ ka mĩaka 30 ĩno nĩ deal yarĩ ya makĩria ma ciringi birioni 95 ngathi na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard mũborithi wĩtagwo Samuel Mũchoki Ndirangu no wĩtagwo Samido rĩu arorete kũnyitwo nĩ ũndũ wa kũrĩra ũtungata rũhonge-inĩ rwa borithi maya nĩ maũndũ maroka o ciumia igĩrĩ tu kuma Mũchoki kana Samido ahũrwo tranjiba kuma kũrĩa Girigiri nginya gũtwarwo kũrĩa mwena wa Baringo nĩgetha akahũrane na mĩici ya kũiya mahiũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩkoragwo na maũndũ maya ma ũici wa mahiũ koguo atwarĩtwo gũkũ nĩgetha akang'ethanĩre na ito ici cia ũici wa mahiũ marũa ma commandant wa rũhonge rwa anti-stock marĩa marutĩtwo mweri 9 mweri wa June maroiga atĩ Mũchoki ndathiĩte wĩra makĩria ma thikũ 10 ahetwo rũtha wĩra-inĩ nĩgetha athiĩ gũkũ atũmĩtwo mwena wa Baringo na arĩ acokia atĩ wĩra mweri 27 mweri-inĩ wa gatano no gũgacoka gũkoneka ndarĩ aracoka borithi maroiga atĩ ona rĩu matiũĩ kũrĩa Samido akĩrĩ tayari mũcara wake wa ũborithi nĩ kũratuĩka nĩ ũrũgamĩtio oho marũa macio nĩ maroigĩte atĩ mũnene wa Samido nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ rĩu ũrĩa ũkĩrĩ supervisor wake nĩ abatiĩ gũkorwo akĩoya magũrũ athiĩ nginya kwao kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩgetha arore kana kũu nĩkuo ehithĩte nĩgetha agĩĩka kũu nĩkuo arĩ atĩ akorwo mũciĩ anyitwo no kwĩna kĩriga kĩgiĩ ndeto ici ciothe tondũ hena marũa mangĩ maroimĩte ma kuonania atĩ Samido nĩ ahetwo rũtha rwa gũthiĩ kũrĩa Amerika kũrĩa akoretwo na ikeno cia ndaci na atĩ marũa maya ahetwo kana rũtha rũrũ rwahetwo kuma mweri 20 mweri-inĩ wa gatano no rĩu ningĩ ona marũa maya nĩ maronania atĩ erĩtwo acoke wĩra June 9 tayari nĩ gũkiuga June 9 nĩ ĩrĩkĩtie gũkĩhĩtũka ũmũthĩ nĩ mweri 11 koguo nĩ thikũ iria akĩhetwo ona cio rĩkoneka nĩ ihĩtũkĩte no ona kũrĩ ũguo maya mothe nĩ maroneka mahana maũndũ ma kĩ-discipline tondũ maya nĩ maũndũ mambĩrĩirie kwĩhĩrĩria o kuma hĩndĩ ĩrĩa nake Samido onekanire akĩina rwĩmbo hĩndĩ ĩrĩa nĩ na ndaci ya mũgithi na hau akĩoneka akĩhana karahũra mũhũri rũgweto rũkoretwo rwĩna ngumo mũno rũgweto rwa one term mathĩna make mambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa agwetire maũndũ maya ma one term nĩ kaũndũ karagwetwo atĩ President William Ruto ndegũthurwo tamu-inĩ ya kerĩ ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard rĩu riboti ya Auditor General nĩ yugĩte atĩ wabici ya president yahũthĩrire ciringi birioni 3 mĩeri-inĩ 9 ya mbere ya mwaka wa 2024-25 mbeca nyingĩ nĩ kũratuĩka ithiĩte maũndũ-inĩ megiĩ mĩcara no mbeca nyingĩ igacoka ikoneka imeretio nĩ thabarĩ abithaa gĩthirikari nĩ makoretwo na thabarĩ itaratigithia nĩkĩo waigua atĩ Auditor General oiga wabici ya president nĩ imeretio ciringi makĩria ma birioni 3 mĩeri-inĩ 9 ya mbere ũguo nĩ kuga nĩ macokire kuongererwo mbeca ingĩ thĩinĩ wa njoherera kana bajeti ya njoherera thabarĩ otoguo ndoiga cia abithaa gĩthirikari nĩ ikoretwo irĩ nyingĩ haha mbeca nĩ ikoretwo ikĩhana karĩ cio ho ikoretwo ikimererio gĩkĩ gĩtuĩkĩte kĩmerio kĩa mbeca maũndũ maya megiĩ thabarĩ itaratigithia cia abithaa gĩthirikari wabici ya deputy president nayo nĩ yahũthĩrĩte ciringi birioni 2.2 ihinda-inĩ ũtarĩrĩ rĩa mĩeri 9 no ririkane onake deputy president nĩ akoretwo na thabarĩ itaratigithia iria akoretwo agĩthiũrũrũka icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri wa Kenya Auditor General no aroiga kaũndũ kangĩ aroiga hena thĩna tondũ atĩ hena mũtugo ũthiĩte na mbere na gũkuoneka ũgĩtherema mũtugo wa kũhũthĩra mbeca gũtarĩ rũtha rwa mbunge akoiga kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩingĩhĩte mũno wabici-inĩ ya president makahũthĩra mbeca matarĩ na rũtha rwa mbunge marĩkia kũhũthĩra magacoka gũthiĩ kuuga mbunge atĩ twahũthĩrire kĩgĩna gĩkĩ kawaida gũtarĩ na maũndũ ma emergency mbunge ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũkia mbeca ikahũthĩrwo no gũkoretwo na mũtugo wa mbeca ikamba kũhũthĩrwo maũndũ maya mangĩ magacoka kũrũmĩrĩra baadaye na macio no mamwe ma maũndũ maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ngĩũka nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria na ngĩũka no ngũkorwo ngĩkũhe ndeto ya atĩ we wĩna logbook wĩna mbeca tondũ no ũkorwo ũkĩnengerwo mbeca kũrĩa kwa Mogo Kenya ĩno nĩ kambuni ya kwĩhokeka ĩrĩa ĩraheana ngombo cia logbook ya ngari yaku nĩ ũraheo ngombo cia kuma ciringi 70,000 nginyagia ciringi makĩria ma mirioni 3 interest yao ĩrĩ thĩ na ũgacoka ũkaheo kahinda ka mĩeri 30 nĩgetha ũrĩhĩre ngombo yaku nĩ ngũka gũtarĩria maũndũ maya mothe no wĩna logbook yaku ya ngari ũcoke ũkorwo wĩna kaũndũ gagũtengeretie kũrĩa kwa Mogo Kenya
Kenya no korwo kinengererio ngombo cia naihenya. Murimi wa kahua ni ugietwo ni murimu wa coffee berry disease. Riu ndukamake tondu Kenagro athondeki a agrochemicals ni makureheire ndawa iretwo Bugatti honagia na ikagitira kahua gaku. Kumenya maigi ni o muthenya tukihomoka mitambo-ini ya kameme kayukama. Wi mwega muthikiriria, njitagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care tuna mubango witagwo professional undertaking, haria tugwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na gagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction, nigetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na kuoma tu turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor kana Ruai Town, Ruai Plaza kana tuhurire thimu 0708 000 oregi 0708 000. Top Care Lands, your trusted home for investment. kameme kayukamuigi tugithathaura magatheti. Aya, ndacokereria nigetha tuthi na mbere na kumurika maria me ngatheti-ini. Twina ndagika ta ithatu gucia gukorwo tukirora na kumurika ngatheti ya Daily Nation na tukirora rugano rwa page 1 ngatheti-ini ino igerire borithi ria kumbirania gikuo kia Albert Onjwang riu ni riumburanitio ni uthuthuria wa postmortem. O ni uthuthuria wonanitie ati Onjwang ni kuragwo oragirwo na njira ya kuhamwo akihamwo uru biu na thutha agicoka guitwo, na maya mothe ni maundu maronania ati Onjwang akuire gikuo kia ruo muno. Maheni ma borithi marari ati Onjwang eguthithirie mutwe ruthingo-ini nginya agicoka gutwika ni akua, no ni aracokire gukorwo na nguraro nyingi nginya maguru uria huragitwo arari na nguraro nginya nda. Maundu ma borithi magakioneka ni marari maheni. Uthuthuria wa postmortem wonanitie ati Onjwang ahurirwo mutwe ta nyoka kuhurwo na kindu ta cuma, na ndagitari makoiga gutire mundu oro no mongikorwo akiikira nguraro ta ici tondu kwambiriria kunigetha ukorwo ati ni wehura maguru ni wehura nda. Maya mothe marari maheni, ni kurwo ahurirwo na kindu ta cuma akihurwo nginya maitho makiana ta megutothoka. No aronekanire oguo ndoiga nguraro nda maguru, ni aronekanire na nguraro moko, mutwe arahuritwo kahondera na agacoka akoinangwo nginya maniuru. Onjwang otoguo ndoiga ni mundu wacokire gukua gikuo kia ruo muno. Uthuthuria urekitwo ni pathologist atano hamwe na muthuthuria wa IPOA, na othe ni maracokire gwitikaniria maretikanirie ndagitari othe aria marekire uthuthuria gutirari oromwe urani na woni tofauti. Othe ni maretikanirie maroiga uyu ni kunyamario na agicoka guitwo gwiciria mamuhurire makiona ngadarakua, magicoka marikia kumuhura magicoka kumuita. Aya ni andu mendaga gutigirira Onjwang ni akua. Onjwang arari mwarimu oromwe thi, no muno ni hindi arakoretwo ahikania ni marari na kana kanini nginya gatakinyitie mieri 3. Onjwang ukamenyeka ati mweri wa kana o riu mweri wa kana niguo aratwarite mutumia wake mucii, na aratwarite mutumia wake mucii nigetha akamenyeke na akoneke ni aciari, na muno nigetha akamuonia mucii. Mutumia na Onjwang maraikaraga kanyumba Onjwang akite gaka ni karia getagwo kuria gwa Kijaru getagwo Simba, ni karia getagwo gathingira ka mwanake. Kanyumba gaka niko maraikaraga, na kanyumba gaka gake arakite na tubesha twa warimu. Ari mwarimu wa bodi thukuru-ini wikure mwena wa Voi Taita Taveta, na akinyitwo muthenya wa Jumamothi. Onjwang ni kuracoka kumenyeka oimite kugura miti na agurite mahua nigetha thakarie njeno yake guku atwarite mutumia guku marathimeirwo na kana. O kana miti ni acokire guikara thi marianire irio cia ranji hamwe na ithe, na hau niho borithi macokire kumukora, na riu ndeto ni ciumbukite ati borithi mathiite kumunyita mari atandatu tondu mari na nduthi ithatu o nduthi yakuite afitha eri ya borithi. Onjwang ni kuratwika ati ni mundu urendete maundu ma urimi na mutumia wake ni mutumia mwithi. Ni aroiga ati thutha wa nyumba ya o hau hakuhi Onjwang ni anathondekete tuta ya manyeni mithemba tondu wendi wake onare gutigirira ati family yake ndigacemania na ng'aragu. Onjwang ni mundu ureretwo na thina. Ithe ni arakoretwo akira muingi uria ahuraga mahiga kwale na ati ahurite mahiga kwale miaka 20 nigetha muthomithie university, na arekirie mathomo make kuria Pwani University mwaka wa 2022. Ithe ndarari na mwana ungi, Onjwang no arari mwana wake wa mumwe. Riu kairitu gaka arahikitie gatigitwo gekandigwa miaka 27. Muiritu ni atunyo muthuri wake mwana wa mieri 3 ni atigwo atari na ithe, na ndeto ici riu kuratwika ni irakaritie nginya MPs makiuga gwikwo uthuthuria ni andu akuma na nja nigetha ndeto ici coke gutwika ni cio ibũrio. No kihane ati maya ni maundu maroneka ni marenda kuhithirirwo o ta uria kwana korwo guku bũrũri-inĩ wa Kenya, andu makanyitwo magacoka magakua, andu magakumba kumbo, ndeto icio igoka ikariganira. Ona maundu maya ma Onjwang marendwo mariganire oro uguo mwana wene o riri oro uguo
na thieta kindu gitari na bata maundu macio mothe magataririo ni ngathiti ino ya Daily Nation gitigana na ndeto icio tona itaririo muno ngithie mangi maria me ngathiti ino ngathiti ni ratariria uria magoti mathinitie muthukumi riu andu aingi kuratwika ni athini noya ni athini mandikitwo wira gutie kuigwa kigundu ta giki ati wewe muthini biu na ndurahota kwikira maundu no ni wandikitwo wira athini mandikitwo wira mundu ni mwandike wira no nginya maundu maria metagwo basic mundu uyu ndarehota aruti aingi a wira ndukuratwika maretirithia na ngombo tondu mushara wothe urathie ni undu wa magoti na maruta ma githirikari ngathiti ni raheana muhiano rugano rwa mundu wetagwo Gerard Baru Baru arehagwo ciringi 64,950 no ena ngombo igire cia sako na ici ni ngombo agitwira rihaga o kahinda mweri weho Baru ni aranyitire ndomereri ati mushara wake no ingira thini wa account yake o hau agicoka akiandikirwo ndomereri ingi ati sako ni arenga mbeca ciao sako ni oya mbeca cia ngombo iria ndoiga na ngombo igire na sako makirenga mbeca marengire ciringi 35,300 reke nyambe njoke hari mbeca iria ngugwetete ati uyu Baru akoragwo akiriho ciringi 64,950 iyo ni iria itagwo gross hari mbeca icio uki urenge pay urenge shift urenge magoti ma manyumba ucoke urenge NSSF uririkane maya ni magoti matari kuo maya ni magoti marehirwo thirikari ya Kenya Kwanza na magoti maria marehota igoti ria NSSF uririkane magoti maya ni kuongererwo mongereirwo ucoke uke magoti macio ni mongereirwo ucoke uke riu warenga icio ciothe sako nayo irenge mbeca ciayo hari ciringi 64,950 iria Baru arehagwo mushara wi gross arakorire mbeca iria ngiruta ni ciringi 2,000 na 681 uyu ni mundu urabatara kuria ni mundu urabatara guthie wira ni mundu hihi wi nyumba-ini ya gukombora 2,000 tu no cio aratigirwo giki ni kiundu kiria gikuo ati ni kuri andu aingi no ni athini mandikitwo mawira kiama kiandikania mawira FKE ni kiraiga ati mishara hakuhi nuthu irathie magoti-ini 45% na makiria ni mbeca utarona tondu irarengwo ni magoti ma githirikari hihi ucoke ukorwo we ni woete karuni gaku ga kando itha ga bengi kana karuni ga sako we hau niho andu makinyite maundu mahana uguo ngathiti-ini rucini ruru uguo niguo kuri na gĩũka no tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ndawa ĩtagwo Force 1 nĩ ndawa ĩthondeketwo nĩ